Ahotani a ngoga ya bronze thĩinĩ wa mathako ma African Volleyball Kenya Pipeline mahotire timu ya DCI arĩa nĩ Director of Criminal Investigation na pointi 3-1 kũrĩa seti igĩrĩ cia mbere memathĩirie ũhotani wa pointi 25-18 na pointi 25-14, nayo seti ya gatatũ timu ya DCI maiga thĩ timu ya Kenya Pipeline kwa pointi 25-16. Ũcio timu ya Kenya Pipeline marika kĩharo na timu ya Kahawa Garrison kũrĩa mahotire na seti 3-0 cia 25-12, 25-3 na 25-14. Nayo ngucanio ya mũthia mwena wa Nyarari yuma gatagatĩ ga Kenya Prisons arĩa memathĩirie ũhotani wa seti 3-2 magĩthaka na timu ya KCB. Seti ya mbere KCB mahũrirwo na pointi 28-26. Seti ya kerĩ na ya gatatũ KCB maruta magũrũ ngonia kũrĩa mahotire na pointi 25-19, pointi 25-16, huku seti ya kana Kenya Prisons makĩhotana pointi 25-8 na gũcũngĩrĩria mũbira ũcio kũingĩra seti ya gatano kũrĩa Kenya Prisons mahotana pointi 15-11. Nene warume ngucanio ya mbere yuma gatagatĩ ka ateteri ya ngerenwa ya GSU arĩa mahotire Bungoma County na seti 3-0 cia 25-13, 25-20 na 25-20. Nacio imwana cia Nakuru ciandĩkithia ũhotani wa seti 3-0 magĩthaka na Bomet. Kũngĩ na mũthenya wa rũciũ nĩguo kĩama kĩrĩa kĩramataga mũthako wa boxing huko Nairobi gĩgatabania ngucanio cia boxing bonanza thĩinĩ wa kĩharo kĩa Impala kuma thaa 10. Panga vizuri, nimejiandaa vizuri. Nyinyi njoeni muone mchezo jinsi utakavyofanyika. Athaki a mũthako wa ngundi gũkũ bũrũri-inĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩo Gabriel Ochieng na Consolata Musanga magakorwo magĩcindanĩra ngerenwa ĩyo, kũrĩa mathako maya magucĩrĩirie athaki a ngundi kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Uganda, Congo, India na Tanzania. Lakini tena sio vita. It's not a world war. It's a game, but just to see who is more professional than another. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma.